Nĩ igoti-inĩ rĩnene rĩa Murang'a akũrũ aya metereire itua rĩa cira wa mũgũnda wao wa ĩka 900 ũrĩa macirĩire kuma mwaka-inĩ wa 2016 na nginyagia ũmũthĩ mationete kĩhoto. Mũcirithania Grace Kemei augĩte nĩ akarekeria itua rĩa mũgũnda ũyũ gatagatĩ ka nyũmba ya Margaret Nyokabi Kĩbathi na Mebani Ng'enda mweri 30 mweri-inĩ ũyũ. Cira wa mũgũnda ũyũ wambĩrĩirie mĩaka 4 mĩhĩtũku thutha wa famĩlĩ ya Nyokabi gũthitanga Memba igũrũ rĩgiĩ mageria ma gwatũra gĩcunjĩ kĩa ĩka 300 kĩa mũgũnda ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa twathite mũgũnda, twathiaga nĩgetha mũgũnda ũcio wothe watũrwo, na ona rĩu nĩ tũrenda gwĩtĩkia Ngai. Tũtigwatũra mũgũnda nuthu, atĩ tũtige nuthu ĩyo ĩngĩ na nja. Mũgũnda ũcio ũgatũrwo rita rĩrĩ. Na thĩinĩ wa obici ciothe cia thirikari, gũtirĩ obici ĩrĩ ya produce any kind of document ya kuga mũgũnda nĩ mwatũre. Ũmũthĩ ngũkĩte Murang'a kũiyĩra judgment nĩgetha njoke nyingĩre kuo ngaĩrwo mũgũnda wakwa tondũ ndirĩ ndagaĩrwo. Ndacoka nderwo atĩ ndĩkũrutwo ũmũthĩ nĩ mweri 30 na mũgũnda nĩ ũragaywo na kũrĩa. Ngwĩka atĩa? Amemba aya makĩhinyĩrĩria kĩhoto kĩoneke kuona magatire share mĩaka ya tene mambĩrĩrio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mũthee Jomo Kenyatta. Hĩndĩ ya kũhandwo gĩtoka wa kĩbobo arĩ ũmwe na hĩndĩ ĩyo Kenyatta nĩguo arutire ciringi 10 akiuga mũthiũrũrũke mũrute ciringi 10 tũkahanda itoka na nĩguo mekire. Ona wa kĩbobo nĩ atũtwarĩte nginya kũu mũgũnda-inĩ na tũgathiĩ kũmakonania itoka kũrĩa irĩ. Nayo famĩlĩ ya Nyokabi ĩkoretwo ĩgĩcirĩra ĩka 250 ĩrĩa yugĩte nĩ ciao no nao amemba makahinyĩrĩria o matirĩ mendia ona kwota ya mũgũnda ũyũ. Tũkĩrĩ na title na title itũ ndĩrĩ kĩndũ ndĩkĩrĩ kĩpici ĩkĩrutĩtwo. Rĩu ĩkorwo ndĩrĩ kĩndũ kĩndũ ĩrutĩtwo rĩ, he mũndũ ũkĩrĩ ũkĩgaĩte mũgũnda? Ona inyuĩ nĩ mũkĩrĩ? Kana tiguo? Mũgũnda witũ ndũrĩ weka atĩa? Ndũrĩ wagaywo? Na kĩu nĩkĩo kĩhoto. Hau kabere Nyokabi nĩakoretwo ĩrĩte igoti atĩ mũtigairĩ mũthuriwe nĩaneanĩte ciringi mirioni 12 cia kũrĩha ngombo ya thothaitĩ ĩno kũrũmĩrĩra matangatho marĩ ngathĩti-inĩ ya mweri 27 wa kana mwaka-inĩ wa 1974 na hau nĩho megwatĩire ĩka icio 250. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.